Mweri mũhetũku thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yarutire notithi ya kũhinga irabu 43 iria ikuhĩrĩirie cikaro-inĩ cia mũingĩ na itũra rĩa Mirema nĩ gatagatĩ wa kũrĩa kuorotetwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa inegene ikĩrĩku rĩrĩa riumaga irabu-inĩ icio. Thirikari ya Nairobi yatacũkirie ikinya rĩrĩ kumana na mateta megiĩ inegene rĩrĩ makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ mĩthenya ya wikendi. Kuja kushika sisi haina shida, waendelee tu, wacha Sakaja afanye kazi yake. Itũra rĩrĩ rĩkuhanĩrĩirie na matũra ma Roysambu na Zimmerman na nĩrĩo rĩa thutha gũkũra na gĩkĩro kĩnene harĩ matũra macio. Na torĩa ũrona haha kĩrabu thutha wa kĩngĩ iria irahingũrwo o mũthenya na irabu nene tũratara itinyihĩire 8. Itũra rĩrakoretwo rĩ itũra rĩa thayũ, kũndũ quiet, kũndũ andũ mainvestĩte mbeca nyingĩ mũno makagĩa na mĩciĩ mĩega ta ĩno ũrona gũkũ, mena ĩmu ya gũkĩrera ciana ciao, gũkĩhurũka kuo, mũndũ hwaĩ-inĩ oima wĩra-inĩ agoka kũruta gũkĩhurũka. Tondũ kahinda karĩa biacara yaku ĩgũka ĩkoraga yakwa na njĩra nguhĩ nĩ ciana ciakwa ũratunya gĩa kũrĩa. Haha nũgamĩte nĩ barabara ĩtuĩkanĩtie kuma itũra-inĩ rĩa Roysambu nginyagia Mirema, na mwena ũyũ ũrona nĩ andũ megũrĩire manyũmba ona angĩ makeyakĩra, naguo mwena ũrĩa nĩ andũ makomborete manyũmba, na tũgĩthiũrũrũka mwena ũyũ ũngĩ kĩrĩa ũrona nĩ kĩrabu. No gwakinya mathaa ma ũtukũ mbica ĩkoragwo ĩngũrani handũ haha nĩ gũkorwo mwena ũmwe ũkoragwo ũgĩthondeka mbeca, nayo mĩena ĩno yerĩ andũ makoragwo makĩũrwo nĩ toro. Mbica ĩno tũrakuonia haha ĩhũrĩirwo kuma ndirisha-inĩ ya nyũmba ya Sweet Rose Nyanjara akĩonereria kũrĩa inegene riumaga. Wanatupigia kelele, wanatusumbua sana sana ikifika wakati wa kuanzia Friday mpaka on Sunday usiku hatulali, na wengine wetu ni Wakristo, tunasumbuliwa, hauna time ya hata kukuwa na time na Mungu wako juu wakati unaanza kuomba ndio sasa kelele zao zinazidi, wanaweka kelele, soundproof zao ni kama hazifanyi kazi, wanatupigia kelele, wanatusumbua, hatuna amani. Roysambu hatuna amani, security imekuwa chini kwa sababu hiyo kelele yao inafanya hauwezi jua kama kuna jirani anaibiwa, kama kuna mtu amekufa ama kuna danger yoyote imetokea juu ya hiyo kelele zao. Shemania na Charity Njoroge mũkomborithia wa nyũmba agĩtarĩria ũrĩa inegene rĩa irabu mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩmũingatĩire aikari makĩria famĩlĩ iria irĩ na ciana. We are losing biacara nyingĩ mũno tondũ nyũmba ikoimwo yoimwo ũkahaka rangi ũgathondeka, ũrĩa ũngĩoka ningĩ akaigua inegene athiĩ ningĩ no gũthondeka nyũmba ĩyo, koguo nĩ tũrathiĩ hathara mũno, na thirikari no ĩrenda tũrĩhe igoti no tũrarĩha, na rĩu waga tenant rĩ nyũmba ĩyo ndĩrĩ na mũndũ. Imwe cia nyũmba gũkũ nĩ njerũ no nĩ ũndũ wa inegene, imwe itirĩ ciona kombori, ingĩ nacio irathamwo o mũthenya. Kwa hivyo tunaomba tu kama inawezekana kelele zipunguzwe ama hiyo kitu tuondolewe kwa sababu haitusaidii sisi. Tutirauga ati andũ aya matuĩke to an extent ati nĩ makũhingũrwo irabu ciao, no control tondũ as much as possible they are earning, nĩ maani mbia nyingĩ na nĩ contribute to the economy ya bũrũri, but at the end of the day okay they create a good environment ya neighborhood na surrounding. Athuri aya erĩ marĩ na nyũmba cia gũkomborithia koti-inĩ ĩno, na rĩu kĩrĩa marerorera nĩ mũthithũ wa ũrĩa maigithĩtio matukũ-inĩ ma thutha ũkĩaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa maraheo notithi cia gũthamwo nĩ akombori. Tondũ andũ arĩa aingĩ me mĩena ĩno mũndũ akoragwo akĩte nyũmba yake ya gũikara na agaka nyũmba ya gũkomborithia. Kwĩna nyũmba cia 4 bedrooms cia gũkomborithia, kwĩngĩ cia 3 bedrooms, 2 bedroom na imwe apartments. Na nyũmba icio rĩu nĩcio andũ acio makĩinvestĩte, o mũndũ agĩkorwo akĩgĩa na earnings ciake thĩinĩ wa investment ciake. No rĩu off late tuge especially mwaka ũyũ na mwaka ũrarĩ ho, nyũmba nyingĩ andũ makoretwo magĩthama, kana mũndũ aikarĩte hau no akorwo tenant aikarĩte mĩaka 5-6 nĩ gwakinya handũ iga rĩu ndihota kũrerera ciana ici haha anymore.
ona ni ndihota kuruta wira tondu health yakwa ni compromise ni inegene ukona andu makiumania na guthama. Kuringana na watho wa nema, kirabu gibati kugitira inegene ritiko imeja na kuri githimi kia inegene kiria gibati gukorwo nginyagia irabu-ini kuo thiini. Tondu na kindu gitagwo nema ona kiugaga ni kuranegenwo matire meka kindu gitagwo public participation. Ona matire matuikaria thi kana tukamenyana o niwe witagwo ng'ani o niwe witagwo ng'ani. No riu akomborithia amwe marauga ni marathondeka nyumba ciao na njira ya kugitira inegene ritikaingire manyumba thiini. Itanya niguo matigate akomborithia. Tariu uria uroimire recently arahurire thimu na ikarite kuu miaka mingi muno, aranjira twana twake na titunene turamwiraga tutikomaga na ni twana tunini na turaigua inegene. Riu nona ndangigikara kuu guothe irabu iroka thiini wa residence cieherio uhoro wa uko kirabu kiroka gikahandwo kuria andu maikaraga. Ngoria atiriri andu mundu oka agekira kirabu hau ri we kuria ikaraga ri no ende mundu oke amuhuragire inegene hau all night long agikaga mawagani. The point ni ati ni mundu roima kundu deliberately na bata wa guthi guthukia. Inegene riu nirio ritumite ene nyumba a Mirema manyitane na kuiguithaniria kwambika cira igoti-ini niguo guthitanga ene irabu thutha wa mageria ma gucemania nao maiguithanirie uhoro wa inegene kuringa ihiga. Aria angi makarega guka makapuuza na ni undu wa uguo ni marikitie gutwarwo igoti-ini ria ritagwo Environment and Land Court ria ikuria High Court Nairobi. Koguo ni turahoya uteithio muno kuri aria mangihota gututeithiriria na manegene macio. Oko ni baicio makirwo mage control music yao tondu onao makiri biacara-ini na ona ithwe magitige gututhukiria biacara itu. Ta mwaka uyu hihi uluzite tenants igana? Mwaka uyu ndingiaga tenants moimite ta mugwanja na riu tenant yoima ri ugicaria ungi ona urabocwo ku reduce rent nigetha wone tenant wa nyumba iyo. Ruhonge ruria rurugamiririre na irabu na mikawa bururi-ini niruo Barita nirwirigite guthaitha thirikari ndikamahingire irabu na kiraniro kia ati inegene nirikunyihio. O ithuĩ enyewe no ithuĩ tuikaraga estate icio no ithuĩ twakite kuu no ithuĩ tukomborete kuu koguo nani no nyende ona nyare gukoma ngome na thayu. Koguo inegene riri tukunina ndera kwira members aitu aria mahutitio ni uhoro ucio ni tukorwo twi patient na inyuĩ mwĩtĩkĩre atĩ inegene rĩrĩ nĩ mũkũrĩnina. Irabu imwe ta gĩkĩ gĩkũingĩra thĩinĩ waya gwĩciria nĩ andũ mena matawa matũ no nĩ njĩra njerũ ya kũnyihia inegene magĩthema na gũteng'erania na thirikari. Inafanya kazi yetu ikuwe rahisi na pia tuonyesha heshima kwa serikali sababu waje serikali ni mambo yote. Ukisema sema ifanyike naye uweze fanya kinyume cha sheria zao. Rwĩmbo rũgĩthakwo nĩ DJ ADI keno maraneo headphones cia gwĩkĩra matũ na mũndũ akanyihia kana akambatiria thauti ũrĩa angĩenda. To gũkũ kũndũ guothe irabu iroka thĩinĩ wa residence cieherio ũhoro wa uko kirabu kiroka gikahandwo kuria andu maikaraga. Ngoria atiriri andu mundu oka agekira kirabu hau ri we kuria ikaraga ri no ende mundu oke amuhuragire inegene hau all night long agikaga mawagani. The point ni ati ni mundu roima kundu deliberately na bata wa guthi guthukia. Watho wa thirikari ni ugirĩtie irabu kũigwo matũra-inĩ kuria kũrĩ na mũingĩ na rĩu wa gwetererwo nĩ kana ene irabu ene manyũmba na thirikari nĩ mekũiguithaniria nĩguo kũiga rĩera rĩega kũrĩ akombori nayo thirikari ĩthondeke igoti rĩrĩa riumanaga biacara-inĩ ici. We have no problems with bars. We have a problem with nightclubs making noise in residential areas. And you cannot say that there will be job losses. Who is employed to make noise? No, there's no job called making noise. So just reduce the volume. Just switch off at 10. People can continue celebrating. But be considerate. Think about your neighbor. There's one in next to a hospital where families were coming to discharge their patients who are almost going crazy because of noise. Can you just be considerate? We've become competitive to a fault. We only think about profits. Can't we think of the next person? That children cannot sleep or do homework because adults are having fun downstairs.
Kaunti ya Nairobi irabu iria ciandĩkithĩtio nĩ 12,000 na thirikari yoyaga igoti rĩa mirioni 90 o mwaka kuma kũrĩ irabu icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.